hothe ugikorwo riri ni ikereka ria keri tabarira ni gikuyu gwathereruka na thini wa studio citu kina mheshimiwa Mugwa Maina tukira mheshimiwa na Hashon Gacuri kuma kure mwena wa Gatanga odumwe na mheshimiwa Gacura Jeremia kuma kure mwena wa Kasarani no tukina rucini rwa muthi thini wa tabarira ya gikuyu gwatheruka na nduzikana Gikuyu TV no twathina mbere kunengeria mbeca nigo tutigire ati thini wa muko waku gukina kindu uria ufate ukorwo gika ni utumiritwo Gikuyu TV utume kuri 40 no tirira thimu yako kuria kwa M-Pesa gukire na shiringi 10 niamu icio no cio ugukorwo ugitinio mheshimiwa Gacuri twarikiriria atia auga nduranyita mbaru ndiranyita mbaru BBI tondu ona mawoni maitu ithu tutirorio tariu ati ni yukite Murang'a yokire kuria gwiciria ni uru muno kuheo kura ni muingi ucio ko ni mundu ragutharau ati ona ndangikuria mawoni ma muingi Wanjiku aranjira atiriri turenda tupunguzirwo muzigo we nawe ri uroka kunjira ati tuongerere iti na punguza muzigo turauga tunyihanyihie iti riu no nginya tuthikiririe Wanjiku rauga tondu Wanjiku niwe utuhea kura na niwe ugaga uria tugwika koguo nie ndi wa kupunguza muzigo ona kungituika gaturwa gakwa ni gekwehera mbeca cia Wanjiku mbeca nyihanyihie ithie ithagathondeke bara nie ndire na uhoro sawa mheshimiwa Mugwa Maina wende amenya punguza mizigo uramenyita mbaru na hanini dunia uhoro wa punguza gunia sijui ni gunia imejaha inapunguza ama ni namna gani leo punguza gunia ya mheshimiwa Gacuri haha punguza gunia ndigemenyita guoko kindu kia mbere haya gutire hindi ungiuga unyihie MPs kuma 416 niguo ginya 197 ginya 197 wanyita itumi ni giki mbeca iria urageria kunyihia haria ri itirateithia Wanjiku tondu mbeca iria urageria kunyihia haria ri ni mbeca o ta iria ciareirwo kimwerero da ni mbeca iria ciganaine ko cirito riki kimwerero da no nduri uri ho umenye bwana Gacuri thini wa punguza mzigo thini wa registration irahuthira mbeca nini muno thini wa national budget gukira executive kora munaje to concentrate no horo wa executive igira kunyita mbaru 100% tondu umenye undu umwe thini wa executive niko kuna duplication of work wanyita thini wa national government kwina ogirora kwina parastatals ni nyingi muno urare kwina for example horo wa energy kwina Kenya Power urare kwina KPLC kwina KenGen kwina all those nona kwa mai kwina board more than 60 cia mai na board icio re cina CEO cina all that nonyita andu ria methe-ini wa ituro ici ri macisi maya na andu othe methe-ini wa parastatal ici ri mundu ucio arakora ariho mushara hakui umwe na MP plus allowances ingi nyingi ona MP na niwe elected ni muingi atangiona mundu ucio gacoka gaheo ngari cigana ona na security wanyita riu ucoke unjire ati MP kamushara karia araheo hari ari na ano baiko mari igana ri it is not equivalent undu wake ari Gacuri oguo haya thini wa national government ugirora hena maundu maingi makoma iko ni national government for example ugirora horo wa Ministry of Agriculture thini wa county kwanyu kwina CC wa agriculture thini wa national government kwina minister wa agriculture ha thini wa andu acio thini wa national agriculture ni atwikire devolved betigo ithe twike devolved na ikora kwa national government health ni atwikire devolved ifadi ukora kwa county government thini national government na minister wa health na kwina andu aria marugameire department nyingi muna marariho mishara minene ugira the executive ni equate more than 80% ya national budget more than 80% ya national budget na guko nikuo mbeca irorira guko nikuo mbeca cia Wanjiku irorira ndirarisha na muheo mbeca cia CDF wanyita what development what horo wa yo dirarega no ke gwire muheo mbeca icio ni hindi corruption ni gukora igirite thini wa county makeria yoria tha ici iri tondu wa kindu kimwe angikorwo tha ici mushara wa MP ukorwo ngiri 300 ureci MC ne ukirio ngiri 50 asa
ndagererio ngiri 50 wacoka wa munengera mamilioni ma mbeca amanage nigwa Nekota. Belesha niko yo ikwaje koyo Odabe kwalia ri leke mudo gwetwo Jeremia abe arie niguo ndireketie no ndathi na mbere haya ugucoke uke mwena we gwa BBI niguo BBI naguga ndi nyanereire ni initiative ya mundu kiumbe ni initiative ya ku benefit mundu kiumbe na gwira Kenyans ma keep off kuma kwe BBI to iyo ni ukoro ikinyarira mu Kenya wothe building bridges initiative ikebelio ni uhoro ni uhoro wa makenjeria na Raila yari handshake no horo wa ku build bridges onde nyanjeria na Raila kana na Raila na Uhuru yanjiriria rende ria mundu gwitwo William Ruto manyitanie na Uhuru Kenyatta tondu hindi twajirie kunyithania tukinyithania a Kenya teja twajirie kunyithania a Kenya kupitia then wa deputy president na president Raila arayo ukagweka atia okuhikurekereria kuihurireria ru nigetha tuko kwina national unity but uhoro ungi wa kwanja gwithondekera tuturu wari uhoro ungi wa kwanja gwithondekera tuturu wathi wahurwo ni heho na hari ari wagocagurwo ukahurwo ni heho na hari ari ndwenda guhurwo ni heho ringiri ati no ngiruga magithurana hindi kindu kenda gucoka muciiri wiheaga turwa turamiona ndagwa haria ni ngocoka haria that is bad mawoni maya othe gwo mheshimiwa arauga mawoni maya gutiri mundu urorio mawoni maya mararehe andu ithe makarehe andu makariha marareha ngirigire igwo mareka marareha ngirigire makareho horo ya BBI ni ngirigire ukarehwo mugoka mukarehwo mugatuninyo muona he mawoni manyu wanyita ugutiri ona ni raigure mandago muthenya ungi akiuga aikoro nie ndaendocio ni andu ni Uhuru na Raila nigetha nyigire kia gavana na ndirorio mawoni huma they not respect me mahaga ku ni respect niki majuri aiko atongoria yeri ni mahotire kuhotia nyingire gitu gikiri ni na ndikikiriti horo wa BBI ri niki ndiraku ino ni initiative ya gwikatia ni initiative ya gutogia mundu mwana kana kumuhe giturwa na nikio raigwa ati BBI ethiete uria ndakuria gwathire horo 1990 hindi ya kanu committee ya kanu makeria horo wa multi parties iria atongoretio ni mundu gwitwo George Saitoti matumo ground ni mundu gwitwo Moi mathi makoria muingi kana hihi ni marenda horo wa multi party wanyita mathire magita andu handu kiharo-ini makimoria ciuria riu andu meyumiritie kuma all parts of Kenya mugaga gukiheana mawoni mao no mawoni maria makinyire president Moi mari tofauti muno athie kiro riu gukora marenda audit maendo kiama kimwe tu horo wa kiria na nikiwonia kwa rais andu ta Kenneth Matiba na Raila na Kibaki na Rubia makirais riu ono gugurathi no BBI werathi gukurais andu agi na moke meke atia majie kurehe kiria kia Wanjiku bwana Jeremia rwakigwo ria mugwauga na mheshimiwa Gachagua mheshimiwa Gachagua maoni maku ni mariko one ni digo shuka court both Aukot and Raila they are political conmen Raila conman Aukot ni conman Aukot ni conman na kindu kimwe ko Aukot aroka ara tondu ni aramenya akonman kuri kindu arahitha otoria mheshimiwa mugwa auga aroka ndaramwira inyuĩ mũkũrĩhwo mbeca cigana no aroka gaseti mushara wa MP wa president na wa governor tondu ni arenda ku ni karati fude kienda guthii handu inengagirwo karati ukathii iguru yakinya haria ukamihura ukamirathie that's a conman ni oke atwire nginya MCA mushara wake ni 50 MCA akiandikirwo 50 matikametukia makambia kuga hii eno age BBI ni ndirameta banning bridges initiative Raila arokire gucina daraja iria twathondekire 2013 na reke nini njiraga nduma ndungithio njire turenda gwaka daraja haria tutharie no aba wake iria na tutikahenio ni ndimakaga na ni njaragia ni gutire hindi nga support Raila not because tene moja ruo tondu Raila ni conman political conman na nema kogo ri nyamu ici cieri ri number 2 Wanjiku gutire handu anegenete akauga katiba ni njuru ni andu eri atatu mokire makiuga katiba ni njuru one Aukot ari CEO niwe warehire katiba eno wanyita
na hindi ya tugaga ya mendwo tondu ni ndari no ria tugaga ya mendwo augire katiba ino ni njega number 1 au court abe arugame handu apologize kuri Kenyans nigetha tumwitikie abe uge sorry ni ndamuhenirie tondu ni ndarehire no matufocire akui maturage kama rega soma kwa thaicire katiba ino ri angikorwo ni gucenjio number 1 au court gutire handu in fact ni ndari umwe I'm on record tuikarite na handu au court na ngimwandikira nginya tweet ngimuria maoni maya ri uragiria ku tondu au court tiga Twitter andu aria maheanire mari maoni no rikarire tweet ya go tweet gutire handu au court etire andu ni social media maikarire mukawa magiciria Wanjiku arauga uguo koguo tha ici ni ngwenda andu a Murang'a nawe mheshimiwa wa Gatanga number 1 utanamboko gutwira punguza mzigo wambe wiyurie Wanjiku uririo ciuria ku au kota ikarire mukawa Grand Legends akiyuria katiba agioka kurehera agikwira ni Wanjiku riku njira ni ha au court ekire public participation na nikio ndira kwira atiriri ino ni mikora tutirecenjagia katiba after miaka 5 after every dispensation taru turathie tutwari horo wa succession Uhuru ehera ri uri ogoka ri ona korwo ni yo miaka 7 ri agithie kurikia ri agoka uge Wanjiku ndarenda katiba ino arenda tucokie katiba ya miaka 10 tugutura twikaga u ni urimu katiba ici cieri ri ni tuciguithie twarikia guciguithia ri turanie ta Kenya or every county tweke mishamanio through elected representative gwakugo kwa wodi andu akumuge atia kwa uri ukiguthio no tutigacenjie katiba ya mundu ureciria niwe muthomu gutukira kuringana akuru akota au gete ni akuruhanirie muingi na njira ya kumasainia signs gutire signature saidithirio signature ciaikagio na hari aikorwo ya Raila ni yaguire ni undu ati tondu kuri mundu wacorete nguruwe uri okia gacora bunda ino yaregire kuguithio niki atakire mundu wacorete bunda ino ri tigo wa bunda one nitofati in fact ni kinde kirimwe nderenda ri na ni nguthie kwa IBC wiki ino tanathira thimare manegere database ya ukuru au court ya signatures because I'm entitled there is freedom information you can negerwo na nyonio signature icio na nyonio database iyo na manjire mamihitukiria atia nikora ikibara itagata Facebook nikora ik mheshimiwa agacere maundu macio mothe ndaigwo ma gukomera mundu gwetwo mheshimiwa mugona mheshimiwa Jeremia othe matiranyita mbaru rendekithi oro riothe ria BBI kana ria punguza mizigo wewe ugapunguza mizigo ni ukoretwo ukimasupport na njira nene hihi kuringana na miario yao currently ri niguo bururi uyu reke twambe twitikire bururi uyu ri bururi uyu ni uri katero he katero ikoragwo kuo katero very sophisticated iria tuaga Wanjiku na thina ikeigirira thina ucio ikaumira na guo bara ikiuga Wanjiku na ki ena thina how to beto igwithani uguo na andu acio ri nio maugaga what to do in this country na tutikae gwiciria ati taru na katiba yo twari nayo tene ri ti ati yari njuru no riu andu aria maugaga who is who guku ri no maugire ni katiba yo niki ni njuru tucenjie na ikiambegi ukaya eho ya Spalgai tukiguithia twaguithia titi ati ari na thina no ni tondu aria ing'ang'iria cikoro iking'ang'a kuria turia tunini ri itinaiganira cikiguithia cikirehe no nigetha tondu nicieka atia nicia inivovo na niciaiganira no higa thina kangi gakoragwo ho ati John Mo utari origo ciothe wona wagwa giti wiraira Amolo Odinga no nginya tucenjie katiba wagwa giti wiraira no nginya tucenjie katiba tugucenjie nginya agakua tutingitikira uguo kiria ri turenda ri ni the support punguza mzigo as of now tondu ni the best as far as Wanjiku is concerned no ti njega fiu ti ati ni njega tondu ti ati ni njega no ni rarora riri ni rarora maundu maria ni ingenda kurora tondu thini wa tondu bona mugone akurizite horo wa executive niguo hara ndu metagwo chief administrative secretaries niguo
president athurire andu acio akimekira oire andu acio akiaga kurora gatiba akimekira thiini wa mawabici no wamuheire hinya ucio mbeca icio amara aramariha ri maobitha macio mothe ri arutite hinya ucio ku ndati wa gatiba akoya andu makiria ma andu 40 agatwikirira hau muthigo ucio ni murigo na no nginya tuweherie tondu na ndu support to nginya ni gatiba agacoka commissions tuna commission ta 400 ni ciaki kwina ya National Irrigation Board kwina ya akuya thondeke ya Northern Collector Tunnel ino turahura agathondeka commission nyingi igathondekwo ni gatiba cia gukua mirigo cia gutukuithia mirigo commission icio cicitithanio iria ingiri tondu thiini wa commission ri ikoragwo na minimum 7 maximum 9 turenda andu ana between 3 and 5 3 and 5 in each and every commission tondu riri maundu maria marathi gwika kou ri ithe to maundu maria ithu tungika ona ithu tuthuritwo ni muingi number 3 tutigucoka guthura ministers kuma kuri andu matathuritwo ni muingi exactly tondu ni maraga uigiririki gitumi ni riri John Mo gutiri hindi ni ngithi gwetha kura njiro ni muingi niwe ndanengera mugambo wakwa uthii unjaragiririe ucoke ningi undehere mundu ungi county aretwo minister county ucoke undehere ungi national aretwo minister na ndahetwo kura ni muingi tutigwitikira uguo ni tupunguzire andu aya ningi ni too much tari uri hena minister wa Girigaca gwitu na hena minister wa Girigaca kuria national yes kuria ni policy guko atene implementation no uri ndo wana yo pesa ciothe Yoranyita uri no wana yo pesa ciothe guko tukanayo milioni 1 tukanayo milioni 30 nicio cia kuhe wajiko incentives AI o cia ndegwa everything na kuriha mishara pesa citiraigana nitunyihirio murigo turi anogu ona ya mate go support bwana mugona bwana Jeremy ri turi anogu ground netugiria atiriri BBI ni initiative puguza mzigo ni initiative netureherwe ngiana haco ni gacuhi initiative tureherwe ya mugo initiative akurokot initiative initiative ciothe cirehwo tuigirire metha iguru turore kiria kiega thini wa initiative ino neno tucinyitithanie angikorwo no nginya tucenjie gatiba ri tugicenjie tugaindetwo ni initiative icio ciothe na tutige kureherwo imwe nigetha riri tuhote gucinyitithania tiga ni undu andu marahenania tariu thaa ici ri na ni ngumwira ri mwoke hena mundu muremba twakwetagwo Bob Misheni na mheshimiwa kuma kuria Kajiado ena nyamu mareta Wajiko initiative yes niona ni sainite kogo mutikashiri ati no eti ho kweneke kogo aranyitenge mbaru njikira ndamendire nda saina ri tondu yo ri kiria mareka ri marathie matire na mbia na ni andu meyumiritie marathie direct ni njitetwo mucemanio na marathie nginya thoko-ini makera andu makamera o niguo tureka tondu Wanjiku na ithe ti mundu ra wikuria andu ya ko thirikari no yuke mere ukai tumunyithie thie iraundi makamera o niguo no guo tore initiative cie ni nyingi taro gwitu ona gwitu bwana Jeremy Murang'a twina yo itu twitaga rasilimali initiative natural resources citu ri ta mairi maria ndidangira mugono nginya agatuhe kanyamu irabaga namo uyu agathambira agethamba na agathambira na katani ngitomatiukaga nginya matiuka mo haya riu ri rasilimali initiative itu ri ni natural resources o atiriri each and every county kiria irutaga as its natural resource igatigirwo either a fund kana a portion of it tondu riri tariu aria mararuta maguta na guku ri ni mathire na makinegotiate ni matigagirwo kanyamu aria Kajiado Narok County ri Masai Mara ri nio moya kigina mai maitu ri turi hakuheo kindu niki muturajuragia nginya ngakua riri it is very wrong it is very unfortunate at mai maitu our natural resource from our mountains
Nairobi yoyaga mothe no ndä kä ndå ä ngä tå nengere so our initiative nayo rä hana BBI rä nä yarä racirima cigä rä wa metha igå rå ci ciothe tuge thä wa initiative ä no tweke na initiative ä no tå punguzere waha initiative ä no tuoe gä kä tå thondeke initiative ä no ä mwe ä ra favor Wanjikũ wothe ni ule gwada gukwira mheshimiwa ndona rito Wanjikũ ni rithukitio muno tugucenjia rito Wanjikũ tondu rito Wanjikũ ra hudhoni cartels ndiga ndona tugucenjia rito ria mwananchi wake turita Wagio kuma mwete kare ugicenjia arabu nduri uri honi umwe na niguo ni ndirarwa naguo katiba iyo wengi twari nayo twaikarie nayo miaka 40 twathu tufuatite katiba iyo ino ona ndirani na miaka 10 ndirani na miaka 10 ino ne thogothirwo tuciarega ina mahitia manini no mahitia ma maingĩ na tikatiba ithuĩ wenyewe ni ithuĩ mahitia no anyita tondũ ithuĩ twarega gũbuata katiba katiba tisi mbaya no andũ no marega wĩka atĩa gũbuata katiba kama mũndũ ndame manipulate ingirana nawe ũrĩa iramu benefit no anyita ũrĩa we mwenyewe erenda ukatero icio raigo mheshimiwa akiuga ingire we ũrĩa we mwenyewe wĩka atĩa mũgoda ngĩ support for information tondu gĩtĩ kĩa mũjumbe gĩa Kasarani rĩ 2022 rĩ niwe wĩna kĩo cingĩ manjwo rĩ ũtate nona o mũndũ na interest ciake na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ tũreherwo initiative ciothe tũthure kĩndũ o kĩndũ kuma initiative ĩrĩa twareherwo tarĩu ya Wanjikũ ndaigua ta ĩ njega mbona njere niona kĩrĩa ndĩrenda rĩ niona kĩrĩa ndĩrenda na nĩho ngũkaga na ntwa tukimweta Wagio riu ri tondu Wanjikũ ni ya Katero ri Wagio ri ndakiurio ni okiorio kiria arenda na tutikorio tondu ngiuka ku force na tondu ndari aranegena akauga kiria nie kindu kimwe anegenete na hau ni maugaga ni ate tutire tuona bata wa women rep very good anyita neo na ungithikiriria kuria mashinani kindu kiria giothe kimanegenaga no nominated MCAs na nominated MPs na mundu witagwo women rep wanyita icio no cio andu na thaicio ngitwarira mundu mere na maundu mangi na no oguo mugwaugire tukupunguza ajumbe na tutigwo nacio murenda wanyita no percentage area tugu save nayo niki not even 10%, less than, very small. No niki auria wiguire ni turehe initiative ya kunina one akone parastatus cia energy ministry ya energy shimajwo tondu riri uyu arauga ati ni wira wakwa ni guthie ngamuthondekera thitima ngoka nganengera mundu wa gutambia nake atambia akanengera mundu wa kurihia na no kindu kimwe ni thitima parastatus ile cia kwa mintaru tatathie ministry of agriculture ina parastatus jigana fara which are not make that kena bodi agaciana ku na nikio raigwa ngiuga atiriri andu ta ukura ukotri ni marathaka na nikio ni cartel cia Wanjikũ nikio ruto ndato na ni wega twajia ithu ni twajia ituri Wagio initiative ina ngoria ni wagika ugike mheshimiwa na hasha ngashwe kuma kula mwana wa Gatanga mheshimiwa Mugo wa Maina kuma Kasarani mheshimiwa Jeremia kuma Kasarani nimetikania ati BBI punguza mizigo DK nimwamehania nayo mwenda kwambĩrĩria initiative yanyu na ithuĩ gakorwo kĩũria andũ ciũria hũthũ mũno ciũria cia mbere nĩguo nĩ mwere tucenjie katiba kamwetha tũgũithie mũtu kĩũria kĩa mbere mwere tũgũithie mũtu tũgũithie bei ya mũtu tucenjie katiba wanyita maturia no wanyita matu ya tini mwa tuthure twikire iteici marenda ikamutirenda yani very simple question ili ga benefit Wanjikũ kuma haria thi Wanjikũ ateithike tondu thauti ya Wagio thauti ya Wagio ni most important tondu na sheria ici ciothe ona ciekirwo mundu uri ciuka ku implementerwo hari Wagio ti mundu uri wi ha iguru Wagio no ka ku implementerwo wanyita tondu na BBI cio na yuga bakiuga maguthie moke mauge
Raila kama amesoma sisi tumesoma. Okay. Kama Uhuru amesoma sisi tumesoma. Okay. Ari mundu akereo kiri urenda kuigua. Urenda kuigua ki? Niki urenda kuigua muno. Nikina kiu nikio meo kama concentrate nakio makwira riu niu. Hatiri kindu kigio kwiro. Niwe ukihetukira amenya no kindu kiu kimwe. No nyamwe yothe nduna mithoma. Uramenya gukungiri irauga atia. Wanyita irauga atia. Kamwire mekitio guo ri ni mathomithia andu in case na kwega kwa kwina referendum icio na na kuthana kinya referendum question. Ni mandu na mathiururuke andu mathomithio. Mero nyamu ici cia BBS yathio. Apuguza mzigo ri radio. Wanyita rasilimali tukariganira. Na rasilimali erege ya Wanjiku ona wagio no tuguka. Sio. Alafu mheshimiwa tukirora maundu mangi ona aukota giuka ri mombe mumurie kindu kimwe tondu ni mauga tucenjie na ntwareherwo nwi kukurehera funds at the grassroots level na ku empower ensure that ni mo empower ginya kiria MCAs taru thaicire threshold ya kuheria governor iguru muno na nikio mutingiota ku impeach ma governor tire governor twambe tucenjerio ga threshold kare ati no thaicire governor ri no eherio na tweherie ati undu governor igukorwo ri raithi ati mweheria governor agacoka kuri senate inyu mweheria governor igakorwo ni final no athire igoti-ini ikorwo ni itwa empower MCA nigetha riri muhote kurora ki koguo ri kuri maundu tondu tau na thaici governor okari na aroka na the same constitution mariaga mbeca iria ciroka kwi Wanjiku kwi wagio na gwakorwo na thina koguo ri ni twambe turore uria tungi empower we itanagopa ukurehera funds empower MCA ati ni akuhota go check executive wanyita na urore haha ndakuhe ngiri 50 na governor uria ukire haria ni billionaire ndiriaga ngamugura inyuothe in fact reke go surprise thini wa system uno tukirira devolution andu meciragia ati MCA ni akoragwo independent ati no hata guceka governor njuragia mundu atiriri mundu urahe musara ri ona gitrade na kithi ndiguko very careful guko very careful ta imagine assembly ya Murang'a ndingiona mbeca kuma direct kuma gwi treasury mbeca cia itumagwo kwi governor governor through the CEC agatwandikira cito agatuikiria cito icio ngiagatigwo nacio wona twaga ni tutirakena ni undu wa administration hiyo ri musara ukarengwo mwana wakwa akamba agatira thukuru akaigatwo wona igatwo thukuru ri nie ngwika atia ni gutungu the line kana tiguo na tugite riri riu haha ri handu mwana akiremwo ni thukuru akige guthii thukuru ri kabange horere ona cikirio cia Wanjiku ri mwana wakwa ri no arathii ki no arathii thukuru initiative no tugikeneo but you see tugineo domi tutiranayo mbeca directly with MCAs ni committee tukwiro form committees in your respective wards chairman na secretary na treasurer niyo marikoro mesignito ni dirikoro de patron de MCA nigetha riri mbeca icio ri cikuhiririe Wanjiku you can imagine hangigeri mahakwa nja hau bara hagie kirima hau bara-ini no thire guturia maru kana ngathaithane njoke thondeka irima riku no tondu nie ndie na hinya wa kimbeca ndihetwo hinya ucio ni katiba wa kuhutia mbeca cia muingi no ni ndiona MP ena 100 million tariu ungithi gwakwa kabara karia kanema ndirarerera MP wakwa mheshimiwa andu atu agugi ukindithie kabara gaka ai andu makihota gwika atia kwambata tondu process ya kuona mbeca county ni nditu gukira urengiona mbeca kuma ku hari bill yarehetwo senate na ndio maundu maya turarehera wagio ri matifatie kureherwo thaici ri go create ward development fund this is something egihetokio ni senate ne hetoku I can tell you sainwo ne hetukite senate no riu thina witu no uria riu ningi irorete assembly national assembly ningi three readings igika approve senate ne approve ne rathire first reading second reading third reading through our able senator honorable Irogo wa Kang'ata ne rahetukire wona yahituka ri riu ningi national assembly riu ati ningi turathaithwo twaririe abunge aitu
mwena forum county assemblies forum county assemblies forum tuoe tuthaithe MPs aitu matu approve nigetha tuheo ki no MP ri ari ona njika tondu narona ungiempower muno wi MCA ri wahota gukamuhagura na moe no wona riu wanjiku witu ri asa sorry wagio witu ri wagio witu ri akaenda kurus no ni ndo bara situ tuigo kuki exactly netabarira ya gikuyu gwathereruka tukina mweshimwa na hasho ni gashoge kuma kule mwena wa Gatanga thini wa county ya Murang'a tukina mweshimwa Mugwa wa Maina kuma kule mwena wa Kasarani Rondomwe na mweshimwa Gashora kuma kule mwena wa Kasarani nio tukina rushini rwa muthi na ndiako na mwerekeri wakwa kimenyithia ati mathaa maitu ni maiko magitiriha no brendaya reke tobe tukimenye kana tobe twambirira na mundu wetwo Jeremia ukorwo kirora kamera iria ukimere uria ugitarie mawira maria ugithite na mbere na gwika ona ningi ndungihandumiri ya mwisho ndihe mundu wetwo tulikirira mweshimwa na hasho ni gashohi ni gwatwire atiri wira akinyitie ko tukirekereria nie kiria ingira mwiroreri wa gikuyu ati ni thengio ni guthie na mbere na gutwirorera inyuri inyo muto no tugucoka tondu ndona ndiretio hena handu inyo mutumaga turoke ukuru cine tene na ndemere ona gutuika kwina gathina ni twerekeire maundu ma gutarana census mugikuyu mundu wothe hari ari ni twitikire gutarwo tondu ino niyo ko determine mbeca iria tukureherwo no twariki uguo ni tugucoka tuikare thi tuyurie ciuria igiri ithatu cia atarania yari tutikenda gwikwo kiundu kiria turekirwo ya kureherwo atarani matari tutoi hogo ningi ucoka ko ecira ningi thutha ni cira tugacira tabe turikire tukahura aria tukahura no kindu kia mbere mutikahenio angikorwo nduri uramenya katiba niki yugaga angikorwo nduri wathoma katiba ya tene aba wethe copy thi haria Supreme Court ciana gwotugu etha nginya gagithweri thoma hurira thimu nie ni nguka gutwara thuru tiga gutinda ukiuga ni uracenjia katiba na nginya ya tene ndu uria yugaga toko kiri uracenjia ni kindu kiega ureherwo gitangari gitari na kuria kiri abo thomega tene umenya uria kaugaga nigetha utanambia kuhenio ni mikore eno kiria marenda gicenjio aba withomerega tene na ndugetikire kwirwo ni wathomerwo withomere thank you awarenga odo Gashora ni haisia shubira sukari weshimo mugo wewe Go TV thank you muno ni gukorwo ni ukoretwo gitwirorera thini wa TV na Go TV otagwa igwa Jeremia akiuga haha uhoro wa census ni wa bata muno reke twitikire gutarwo ona kuri uria kurathire ri reke twitikire gutarwo twa gutarwo ciana citu itikona basari ya kuigana andu itu development gakora ya kuigana tondu census ino ni gutumika uhoro wa kugaya kigina gia muingi uguo ri reke tuone one man one vote one man one vote and one shilling reke siko skiada mano uguo unaona tondu guti hindi kungitwika thini wa Kasarani tuge tuna population ya makiri madu ucoke uthita mwana wa Turukana constituency e mwana wa Turukana kana mwana wa Wajir kana Madera wakora kuria mena andu rikita 50 nona bana kona MPs aito manegere magairo kigino undu umwe nona othe mai magairo 108 million nona 108 million ire ciagithi mwana wa Turukana na andu acio na 50 wanyita mwana wa Kasarani kwina makiri ma andu ri mukareherwa 108 million nona itigana uguo reke twitikire mundu ngiko wikara Kasarani tafadhali ko wikara Kasarani uke witikire gutariro mwena wa Kasarani nigetha tuongererwo kigina kiria tuheagwo thini wa
CDF nigetha ona mheshimiwa uri ukiriho ri nigetha tukagamũria ũhoro wa kĩũria tukagamũria ũhoro wa mbeca cia CDF ri na ũhoro wa basarĩ ri akahota gũcokia ona twamba twatarwo nigetha ndakanauge nĩ mwaraigire gũtarwo nĩkĩo basarĩ itaiganaga itahotaga kũhe mũndũ thoro basarĩ mũtiĩkĩte mũtiũkire gũtarĩrwo gũkũ. Wa kerĩ kwĩna mũthuri mũrata wakwa ũrakuire harĩa Mwiki egwĩtwo Wambũgũ wa Kĩhumba na nĩ tũrarĩ kuo mũthenya ũngĩ mũthenya wa Mobresi na mũthenya wa mũthenya nĩguo tũrathiĩ mathiko. Niĩ wa mbere nĩ kwĩra family ĩyo mũrathiĩ mwena ũrĩkũ? Tũrathiĩ haha bypass na tũrathiĩ kũhurũkio tũraikaraga harĩa Mwiki nĩ ndĩramera makorwo mena thayũ kahinda-inĩ gaka na Ngai wa muoyo amahe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Mheshimiwa Gachuri arĩ na mũingĩ wa Gatanga ũkĩmere atĩrĩrĩ ũkinyĩtie wĩra kũ na ningĩ ũbangĩte gwĩka atĩa? Rĩu nĩ wega John Mo nĩguo wa mbere nĩ gũcokeria ngatho mwĩroreri witũ tondũ nĩwe ũtũmaga tũke haha nigetha tũhĩganie nĩguo kĩmenyi mwende tũire nĩ ũhoro wa ma andũ mendaga makohĩgania makerana nigetha ithuothe tũgakorwo tũgĩthoma from the same page. Wa mbere ndĩracokeria ngatho mheshimiwa witũ ũgĩtwo Honorable Ndweti wa Ngũgĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mathiko mamu wa mheshimiwa Peter Kenneth nĩ twaririe na president na niĩ na mheshimiwa Ndweti na mheshimiwa Sabina nĩguo nĩ ũndũ wa thibitarĩ itũ ya Kĩrwara tondũ thibitarĩ ĩkoragwo na kĩbaũ kĩandĩkĩtwo level 4 no ndĩkoragwo na wodi ĩngĩkomwo nĩ mũndũrũme na nĩ level 4 tũthecagwo cindano tũrũgamĩte. Rĩu ũhoro ũcio tũtigũcoka gũthecwo cindano tũrũgamĩte tondũ nĩ twanjĩtie kũrorerwo ũhoro ũcio wa thibitarĩ itũ nĩ tũratũmĩrwo experts moke marore ũrĩa ĩngĩgĩthondekwo na nĩ megũtũkora nigetha tũmenye ũrĩa tũngĩthondeka thibitarĩ ĩyo itũ ĩtuĩke ya gwĩtĩka level 4 tondũ thĩinĩ wa Gatanga constituency tũtirĩ thibitarĩ ĩngĩ no ĩyo nĩyo tũrorete igũrũ na andũ aitũ nĩ maratwĩra ithuĩ na tũtirĩ maũndũ maingĩ tũrenda thibitarĩ ya Kĩrwara ĩrĩke handũ tũrĩroragwo mathĩna maitũ nigetha tũtige gũthiaga kũraihu tondũ rĩu tũthiaga o kũndũ gwĩtagwo Maragwa kana tũgathiĩ Thĩka na Thĩka bado no haraihu na ũguo nĩ Kiambu county koguo ithuĩ tũngĩheo thibitarĩ ĩyo itũ na nĩ tũracokeria mheshimiwa witũ rais ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe thibitarĩ ĩyo. Ũcio nĩguo ũkoretwo wĩ mũrigo wakwa na nĩ ndĩrathire kuo ndĩrakora mũheani wa ndawa mũrĩu thibitarĩ ĩyo ndĩrakora mũheani wa ndawa mũrĩu na ndĩreyũria angĩandĩka ndawa 11 times 1 1 times 1 ekwandĩka 11 we ũthiĩ ũthome tondũ mũndũ nĩ mũrethi andĩka ĩmwe aturumithia ũguo acoka andĩka times 1 angĩandĩka ũguo wĩ ndawa 11 ũnyue rĩ tondũ tũtĩkĩtie ndagĩtarĩ kana kwere tarĩho kana ũkorwo wandĩkĩirwo cia malaria akũnengere cia typhoid rĩ kana icio ingĩ rĩ waenda kũrwara makĩria. Ndĩramũrutire ĩyo pharmacy na bunjo rĩu we mwene gwakĩenda kũmakũme tondũ rĩrĩ tũtingĩgĩtĩkĩra andũ aitũ makĩũragwo nĩ mũndũ mũndũ ndangĩũkage mũrĩu wĩra nigetha atuĩke atĩ nĩwe tũtingĩtĩkĩra no nginya ahe andũ aitũ gĩtĩo na ndĩrahũrĩra ndagĩtarĩ Dr. Gĩtaũ thimũ na tũramweheria na tũramũreplace rĩu mũndũ wothe rĩu complain irarĩ kuo cia pharmacist icio nĩ tũreheririe nĩ kũrathi wega na nĩ ndĩracokeria ndagĩtarĩ citũ macitongoretio nĩ Dr. Wangai ngatho tondũ nĩ maratũtwarithia wega thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ ingĩhota kuga tũu twambe tũrore thibitarĩ twamwĩre tũcokete kũrora thukuru wa Como wa Day tondũ kwĩna gathĩna na ona kuo nĩ tũratũmire experts mathiĩ matũrorere tondũ twĩna mũndũ ndona wenda gũtũthondekera thibitarĩ wenda gũtũthondekera cukuru ĩyo nigetha airĩtu tũmatige gũthiĩ kũraihu thukuru ya Day
Koguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na nĩnjokagia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhe kura. Nĩguo. Tiga nĩ inyuĩ ndingĩrĩ haha. Nĩguo. Koguo nĩgwĩtĩte. Nĩgĩtĩo kĩanyu. Nĩguo. Ndĩagĩra gĩtĩo kĩanyu na nĩngenaga mũno. Ngai amũrathime. Okay. Nĩ ũhoro wa ma. Tumana mheshimiwa Nahashon Gachũĩ kuma kũrĩa mwena wa Gatanga, Murang'a County. Tumana mheshimiwa Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani, na tumana mheshimiwa Gachũra Jeremia kuma kũrĩa mwena wa Kasarani. Nĩ magakiona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria. Ngona mũthuri ũĩkaine ta City Boy kuma kũrĩa mwena wa Njirũ akiuga arakĩrĩ mũrata wa John Demathio. Yes. Na agaitũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ family ya Demathio ĩtongoretio nĩ Mbũrũ kana wa Rucia. Ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na Demathio. Yes. Nĩ ũngũcĩrĩ mheshimiwa nĩ ũmũĩ. Ũyũ nĩ mũthuri wĩtagwo City Boy, mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Njirũ. Gwĩciria ndũmĩrĩri cia macakaya no twathiĩ na mbere na gwĩtũma kũrĩ family ya John Demathio ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na mahinda mega, ũrokĩgĩa na mũthenya mwega, na ũthiĩ na mbere na kũndũzika na Gĩkũyũ TV. Ũtũme rĩtwa Gĩkũyũ TV, ũtũme rĩtwa Gĩkũyũ TV, ũtũme kũrĩ 40454 na ũtũmĩre atĩ thimũ yaku kũrĩa kwa M-Pesa. Ũkĩrĩ na ciringi 10 nĩ amu wagĩka ũguo ũkĩrĩ na kamweke kanene mũno makĩria ga gũkorwo ũkĩhotanĩra. Niĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, mheshimiwa Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani, ũndũ ũmwe na mheshimiwa Nahashon Gachũĩ kuma kũrĩa mwena wa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Nĩ twainũka tũgĩe na mahinda mega, tũkiuga bye bye.